kasi ya rugongo na nowe muikarigite wa kamiti ya trade thini wa bunge ya bururi na nitugukora tukiurania maundu maikarite atia na bururi urakigario ratia dare koria maregunya bari munyite ogeni na Justina nyambe ngunegereria mwaro uyu gikuwishaga happy mothers day no korwo nituhitukitie mathaa maigana ona karibu sana thengi maina kehumo muthikiriria witu ni Justina wa mai njui ati ni ndrenda guthekerera Kenya hanini Kenya maraugite ati ona kava makwirire Raila kana Ruto Raila ni marakigeithanirie kuria marakire weekend ino riu ndikie kana he aria maragikirwo mai thibitari no ndimwere siasa twerirwo twigekirage lungs-ini tukahuhia tukariganirwo tukona dereti njega ndona mheshimiwa ha tukire na maciuria maingi mugituthikiririe yes thank you muheshimiwa watia Tiguthugumanya karibu sana wenda igo ina mwaki mwingi muno ni unaigwo ngihoreire umuthi na gitutu orare na muneneira kana ndonathie interview ndo ciuria iria urenda guturia kiroko ri urae na mweke wa kuria mwene no gutwana urira makiria mutu wa mbere he atiriri ihinda mundu agikuheri na niwe wetagwo executive ri na arae na ihinda ria mathaa hakuhi meriri ciuria ta icio ciothe gutiri mundu wa magathiti wagire ukorwo akiuria tondu anja ciothe irare hau actually ndeto icio ri ni ndeto irokire wega muno makiria muhesh yes na nikio ni tugugiciaria makiria tuguthathaurwo hari tugutaiyo hari arakiririe atiriri ugutie kuhagura Kenya muno tondu naona marethikiririe gutiri mundu utarategete gutu koguo ni arathikiririo na gonda na hota kuria kiuria ri yaroririo ni acio marariho tondu naona marari a good representative naguo otherwise tekeria ngeithie eroreri ya Kameme kuria guothe maratwirorera na uritekerie kugeithia andu akwa aria meroreire Kameme kuria Embakasi North ura andu acio ni andu abata ni matoheaga mweke na magagituma tukorwo tukihota kuona nawe maingi tondu itangire mubungeri ona andu ngitinda ukijita macio maingi koguo ndimahe nguvu iyo na ndikimere ati ni gukiire demand na kimbe gikwambiriria ni gukura maisha tutikahahurwo na tutikahahurwo ni mahaura iguta ati tuhana tandu metigera guikara bururi-ini ni kugangana tukungangana na bururi na tondu tungitigira gwaka bururi tweterere ati kuria ageni mekuma na njira moke kana araika matikuoneka koguo ago ne kuhiu tuhiuhania nakuo na tutindikana na bururi uria wagire na tuthii na mbere kuwaka kucokereria tondu aikono no mirereri-ini no akenya makucokia reri-ini na nigetha tucoka gutuika ati nituguhota gutuika andu agwitira bururi uyu tondu bururi uyu ni kurutwo warutirwo reri-ini wari reri-ini na njumu agitigirwo ni mukoloni wari bururi mwega bururi wa biri kuharagana hindi ya Moi na ni urakoretwo wacokio reri wega ni Kibaki na urakinya riu ningi handu urakinya handu ro mareri na tiaraika megucokia reri ni bururi no ithwi tagio no wega itono nyumura rutire reri-ini mwe thirikari-ini na no wega guthari okay Justina abe mwaro Justina nona maguta mekwongererwo ni mongereirwo urona tariki kirathi na ati petrol no 182.7 diesel no 168 maguta mata ni igana ria 61 liter na turerirwo kwina maguta moka urona tuthiete atia no tutigakiahure mwiroreri mwicimi ugathori atuhe mukana na mwiroreri uria oyaga athia wira na matatu ahota kuongererwo fare nithu turutaga wira wa kwenja ndoro tuhuthagira ndithuru na gukuira andu material na marori mahuthagira ndithuru ninguona ta nguongerera bei na nona riu mukenya ni akuremwo na kugura oko ni githii kiria kirathia mbembe kihota gukorwo kirahuthira maguta koguo ni ndona cost of living o iria thirikari iriga ni irageria gutwara thi ni kwambatira thima marakiuga ati ni international pump prices koguo riu nego tugakicoka tukona tokorwo subsidies iria ciakiragirwo ri ni ciagikuconaga the mwananchi no thirikari ikigeria kuhurana na cost ya mutu production cost ya fuel ni rathie na iguru na njuge ni ndonire president ria rathiete nja ni araruagirira undu wa green energy renewable energy I think it is now time basi tutigane na fossil power ici na maguta mamena goro tuone uria tuguki position in Africa tini ithu twina green energy tondu riu maguta maya ni it is counterproductive in terms of cost of living na production ko dirona
tuthiete wega na haha niho ru tungikiuga uria mheshimiwa iga turute wira turi o hamwe no tukirute pendekezo makirore horo wa green energy tugichanjage ngari citu handu aki kugura maguta maya niguo andu marena muheko munene muno makiria twaigua kwina government to government agreement ino ya maguta haha urabu-ini ri andu mareciria maguta ni megucoka thi na ihenya muno makiria wewe thini wa kamiti ya trade urona tugithie tena ni kiki ko gicangire horo igi mathogora maya handu ha guthie thi no kwambatira marabatira Brenda maina no wega umenye ati thirikari riria korwo riria kinyaniria urogoti wa target ciao cia bia especially iria ciitagwo domestic corrections projections cikikorwo tirago mana kiria kiraithi muno kuhutia ni maguta undu maguta gutiri mundu utamahuthagira noguo panelist wakwa oiga uguo niguo kuri kwina matanya ati indo ni kwambatira tondu ndutiri hindi pump price igituika ni ambatira mundu uria witagwo transporter arege go transfer cost yo kuri consumer koguo murigo uria gukua ri noguo kuongerera kanyamu na koguo ngoro ne ngonia ya mboga kuma Kinangufu akora rarehagio ciringi igana guka Nairobi no nginya uke 120 na mboga no yakinya Nairobi ri no nginya igicarie bia ciayo koguo kiongerero iguru no nginya carie in short no nginya hakorwo hena kindu kirakorwo ati hena karugari ga kiria maguta macio mongerereka dikora gukorwo hana ta mundu gutatera thirikari muno horo-ini ucio no ni ati gutire measures ingihota gukorwo ati no irute thirikari ni jamu iria hi ikuamite kwa hinda riu ataikorwo ni njira yo ni ukorwo na ngoro ni kindu ta riria njohi yanyuagwo wega tondu ngariwa andu ni makorirwo macoka cokire thi muno njohi gutire hindi itongagirirwo o ihinda yakoragwo atinira tondu andu ugakora ati mushiva taska uria wendagio ni brewery ukima ciringi 70 brewery wendagio kindu 150 no gakora kiu giothe kihau gatagati ni magoti mathia thirikari na ukire maina wagire kumenya ni ati thirikari no ndiri biacara ingi kihuraga tondu wa mbere minuru iria yendagia nini ni muno iye ingihota gutuka no independent nacio ngethe hota kuonera kinyaniria matanya ma budget ciao kiria rira muno ni urimi na rimwe urimi ni uthio karehethe ungirwo horticulture nira korirwo cokete thi muno na horticulture ni nyamu ikoretwo igituhura njeki muno koja kuria Europe tondu thoko ya matunda ni kwiri ni ku thoko ya mahweri no gakora ati kuringana na inflation ira ihana inflation yo affect thoko muno na thoko yo gakorwo icokete thi mathenya macio mothe ri wa marora nigetha maihuri ri no muhaka thirikari yurie ni hai kuhutia nigetha ihote kuihuria mathu macio mataraihura koguo na gacira karia gakuhi ndakura no maguta na koguo urenda kuga mheshimiwa ndio thirikari realistic maguta na korwo ne marokire tondu tigukiuga ati rwa rugano there was a government to government negotiation na maguta ma mbere maroka meri ngima na nimeguthira mbere guka no ndukaye gwiciria ati relief guka immediately ati uiguano ati murigo no atuherera turatura na andu metagwo tulo maleka exploration na nimarakorirwo magitora maguta makendia maguta no nduri handu regwire twagia na relief on hanini tondu gwiciria maguta macio mara exportagwo ungicuthiria kiria kinene mundu ucio gwitwo turo ni kugeria kurikava cost yake na ngoro he kanyamu endia gacokaga thirikari ni akorwo kanyamu very mengara koguo ndungi feel relief yo ono ngigeria kumithikiriria no ndireciria korwo maguta ma no tuone kwa wingi na menjo bururi uyu na tucokie refinery guku ri no tukorwo twinjire mwe ya gucoka barabara tondu haria turi riu ngo tu dependent ya maguta macio ma kuma nanja
hau hari ugwati tondu wa mbere ndakura na maguta makontrolaga maundu maria mothe mangi mokuria wa bururi na just na tugiuka hau na nigetha tuthie uhoro-ini ungi uguo nirona thirikari ta realistic kana ina iramini uria ugekiuga ati ni gucokia thi ngarama ya muture nirona ta realistic kweli nyambe kuteria mweshimwa ndimwirewe president araugire he interview arari aruga atiriri niyo twina maguta guku no ni undu wa green renewable energy carbon credits net zero dareda tuthie mwina wa exploitation wa maguta tondu icio ni diesel icio ma fossil kogo nigo ni ngakiuga ni maje gugiciria out of the box green energy renewable energy no njuge thirikari ino hari mukenya uria wi hari kianda ni araigua thirikari ndira is not deliberate tondu iragutunya mwena uyu ikongerera mwena uyu na mukenya uria wi handu aikarite muciarari gwatiriri kwena angi moragia mutu uyu wa 170 wiku angi bakakiuga iyo ucio wa 250 riwe mundu ari kirathi mutu wa kirathi giake no na me tukirwa wa 170 unukirwo ni wa kirathi wa 300 ri nduri na option iyo 170 nduri urawona koguo thirikari haria ordinary Kenyan na ngiuga ordinary Kenyan ni mukenya uria woretie hindi imwe CS wa devolution moigari basing our economy ekuongerera atia ngima metha-ini yakwa koguo mukenya ucio is very simple ndenda ndeto nyingi koguo we haria muci egicagi kana haha Nairobi kana Dandora kwa muheshimiwa uria uraremwo kuriha he mundu wakete nyumba yake agakomborithia tenant aremirwo kuriha tondu wa cost of living andu aingi matire mawira thirikari ironekana is not deliberate na kulwa cost of living na andu aingi njuge ta haha kindu ndronire president Fio ni arageria gutetera housing Fio ni arageria no kwina Kenya na ruthiomi ruru rwitu mekete ithabu makauga atiriri ati nyumba ugameikara after 200 years ndituonete ndeto icio mweshimiwa koguo ri andu makaja kuona idea no ikorwo njega no the timing is not right tondu andu ni ahutu na toriyo mundu muhutu is an angry person koguo ngamba ngona ni manena ideas na nyagi promisete no he hari ona Biblia ni ugaga times and seasons tukembe turore aya makihune tukimarehera ndereti koguo mwanjiko hari akianda kana mukenya hari akianda ndarona ta government deliberate ona ingi maroria kana thirikari ni renda gucoka 2027 tondu ri ona andu ni marakarire niguo Thank you muno makiria na ndeto ya magoti ni tukumingira mweshimiwa na ni tukumihutia hanini na no to business merio ya mutongoria wa bururi muthenya wa ira Jackson na nigetha tuthie he muheshimiwa tukimurika ndeto yo nginya igie maundu ma housing. The big question, and I want to tell my countrymen and women, please, we are not overtaxing ourselves. In fact, if we were to match our peers, my intention is to take this slowly, the way Mwai Kibaki did. When Mwai Kibaki came into office, we were collecting about 220 billion. By the time he was leaving in 10 years, we were collecting almost 1 trillion. He had moved it 4 times, right? Yep. Now we are at 14. If you look at the budget this year, I want to move it from 14 to 16% of GDP. By God's grace, maybe next year, 18, maybe like that. Yeah. Because we have to be realistic, you know. If we do not pay taxes, we cannot be like the countries we want to be. We want to be in their shoes. We will be going backwards. So the real cardinal, because, and I want to tell my good friends, you know, it's good to have information, because I hear many people are saying, oh, you know, we are being overtaxed. The real issue is that our tax as a percentage of GDP, if we manage to get this finance bill through, we will move from 14 to 16. We will still be way below what our peers are. Thank you. Ne president akeria ndeto ciegie magoti muheshimiwa na ona ukonera koki uhoro wigie magoti no ria tuthiete ta thirikari na ni we support president no ko rio thirikari ne ringi no hinya gukihura okay no urona tuthiete atia muheshi ndoe ndakoro ringi maina ndakwira thirikari ndire mugunda ungi
mũgũnda wao nĩ magoti ona thirikari iria ikoretwo cikũrĩte mũno ta iria cia kũrĩa ciĩtagwo Kuala Lumpur thirikari icio ciakũririo nĩ magoti na andũ aitũ ũmũthĩ korwo no metĩkĩre kũrĩha magoti na andũ othe metĩkĩre gwĩkĩra basket-inĩ o kĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩcokia guoko no tũgagũkorwo tũgĩtinda mũndũ tũkinyĩra mũndũ tuĩka atĩ nĩ tũkũheana nĩ gũkona a lot of pressure no rũthĩna nĩ atĩ Kenyans andũ aingĩ nĩ andũ metagwo dodging na nĩ andũ mendete gũkorwo makĩdodge kinya kũrĩha magoti na ũngĩmarora Kenyans nĩ rĩngĩ rĩmwe nĩ marĩ a lot of ignorance no rore Mũkenya one atĩ harĩa hena overpass no ndarenda kũgera igũrũ kabahũrwo nĩ ngari ũrĩa aramenya atuthurwo ndarĩ mũndũ ũngĩmũrĩha akĩranie bara ĩyo na nĩguo nĩ highway athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na arĩa makoretwo moneire ngero barabara icio nĩ aingĩ no arenda maũndũ macio ma shortcut ma haraka arenda ũhoro ũcio wa kũgera igũrũ wakora atĩ matawa nĩ arona matiramwĩtĩkĩria tondũ nĩ agire gweterera tawa ũgĩtuĩke green nĩgetha ahĩtũke no ndagweterera akwenda gũkĩrania na ngari igĩkĩra rĩu ona magoti o ũguo noguo tũhana atĩ ono rĩu ndiũ nĩ rũmboro rũkũngĩmainĩra nĩgetha andũ othe metĩkĩre kũingĩra basket no ta rĩu ũguo ngĩrora andũ arĩa mena manyũmba gũkũ nĩ aingĩ mũno no ngĩrora nyamũ ĩtagwo GPRS ĩgũkũhe ithabu rĩa data na data ĩyo nĩ data atĩ andũ aya othe ndũngiuga nĩ athĩni tondũ nĩ andũ mena assets icio korwo andũ no metĩkĩre kũruta kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrĩhwo kĩnini no mũhaka tũbare no tũngĩkorwo tũhũranĩte nao no andũ aitũ kinya arĩa mararehe indo kuma kũrĩa mararehe mũndũ akinya harĩa Mombatha aretha njĩra cia shortcut ko do you agree KRA nĩ failite in short ũgani wa magoti target ciaku rĩ cia magoti rĩ itirĩ hĩndĩ ikinyanĩra no nginya ũrĩkorwo na shortfall na wagera shortfall wewe rĩ ũrĩmĩka atĩa no nginya ũrĩgeria kũrĩa ũkũgeria gũtema ũnyite arĩa mathurĩte manyitĩtwo tondũ diversity ĩyo ĩgũgĩkwo atĩa maina na ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka diversity ĩyo tondũ nĩ irima na nĩ wabajĩtire nĩ wambĩrĩirie barabara nuthu contractor nĩ arakĩenda mbia kũrĩa gũcoka arutĩrwo nĩ kuna thirikari ndĩkĩrĩ indo ingĩ ciayo no ĩcorithie njĩra mechanism intervention na cia kũrĩa mbeca igũkiuma no nĩ ngwĩciria mahinda marĩa tũrĩ rĩu nĩ wega twĩrane atĩ nĩ kũritũ na niĩ nĩ nguga wega o rĩngĩ atĩ bunda ĩyo nĩ nguithie mũrigo mũnene na nĩ koretwo ĩnogu na nĩ koretwo yetereire gũkorwo atĩ ihinda rĩa kũnogoka koguo tigane atĩ William nĩ atĩ nake karĩma igũrũ na karĩma agerie gwĩciria kwĩhũgũrũra ũguo akarigwo ekũhũthĩra option ĩrĩkũ to hatirĩ kĩama kĩngĩkĩka hatirĩ magic no nginya gũcarie njĩra what intervention to bail you out na nĩ hoarĩ na ndĩrenda wewe Maina wĩkĩre kĩratũ kĩu gĩake wewe yũria atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa nĩ steering ũkũrekia ngari ĩgĩthiĩ gĩthaka kana ũgwĩka atĩa nĩ ũkwĩyũmĩrĩria wambe ũtarĩ atĩ kaba bũrũri ũcio ũkorwo wĩra-inĩ no gĩthonga rĩu ngĩrora andũ metagwo Rwanda C nĩ ũgũkora ciringi yao ĩkũrĩte na 24% ĩgatũgũtha na andũ maraumire genocide mũthenya ũngĩ ĩgambatĩra ũgakora ciringi itũ ĩharũrũkire ya Uganda ya appreciate ya Tanzania ya appreciate ũkeuria thĩna ũguo tũgũkana naguo atĩa na tondũ mathĩna maya mothe rĩ ndĩrakwĩrire wa inherit bũrũri ũinheritaga liability ciothe koguo ndũrĩ na ũndũ wa gwĩka you have no choice nĩ kũ make sure no ikara thĩ na dream team ciaku mwĩciria ũrĩa mũngĩka na ndĩreciria harĩa korera William rĩrĩ ndarĩ na choice no kuoya njĩra aragera no ya kũgeria gũcokanĩrĩria no niĩ kĩrĩa ngiuria nĩ atĩ onakorwo nĩ gũgũkorwo kwĩna magoti ma mũthemba ũyũ korwo no kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo prudent measures cia kũhũthĩra magoti maya rĩ andũ mone maciaro mamo rĩ ũndũ ũcio no ũkorwo wa bata tondũ rũcio no one development na ũtige kũigua ruo rwa kĩũra rutĩte no rĩu thĩna nĩ atĩ nĩ ciakĩrutwo mbia nĩ ũpinirwo no na wagerie gũcaria kĩrĩa kĩreka na mbeca icio ndũrona ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ũngiuga mũno makĩria nĩ atĩ kaunti iria twĩ nacio
to ni ukuona itura iriraga irogotaga mbeca domestically igacoka ikaheo mbeca ici cia kawaida cia thirikari no wageria korora kuria mbeca ithiaga ni ta maturaga recurrent expenditure koguo korwo no tuherie kwehera hau tuturaga tugaga no mathire turariha ma recurrent na pending bill ira ikapairo no kupairo ira pairo uhoro ucio ni tihoro uratutwara wega thiini wa economy na waima break tondu watwara break hau no reke hutia hanini tondu hau twina wonje ni tuguka muhesh na no tukihurira kan system ira tukiri nayo itakirira itatu favor ta furu to compare mu ta Rwanda Tanzania na Uganda otoguo uragitwira no leke mwiro ina wiki muhwa waku iguru gide to ino ureciria atia bururi tuthiete atia yi ogwo mwecimu aroiga ciringi no guthithite na mbere na gutharara ndire na hinya athie na mbere na gutio riu andu bacemania ucio no gute riu ciringi niguo maroiga yo no gute riu ni ate tugwika ni tuthiete wega twaria Facebook Kameme TV Kenya, Twitter ari Kameme TV Kenya kana gutukira kuri Facebook yakwa Maina Kehumo na no wega nguririkanie tugicokereria kana tukainikiriria ithaa riri nigukorwo gikunengereria ciringi 300 kuhitukira kwa Jaza paybill number 570 3131 account ni mwarige kiugo Jaza ekira 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 paybill ni 570 3131 account ni mwarige kiugo Jaza ekira 99 nigetha atari nganja tukinikirire kirekarire ria thaa igiri ngoro gikunengereria ciringi 300 tugicokeria thini wa direct Justina niguo president omuthikiririo horo wigie magoti aroiga ndra overtax na tutithiete uru no ringi wacuthirio kona bracket iri ra tax no irie mwe turite rutite magoti then ugacuthirio kona ona kiria kira tax no ko tutire overtax riu no taru hasura no amongerera maguta matawa handu hakumaguithia no amya mititu bado ndire rahingurwo ora ni rona tutura focus na njire ya agiri no koroni horo wigie magoti no ko bururi ndwe na mbeca ni ndrona ta mo Kenya rahinyererio na mweshimia arega ni mathirikari gutiri undu ingika no njuge thirikari ni kiundu undu toriku ni ndarikana ya debate ni nderi kwe kindu gitagwo industrial health eyo no igikorwo matiri thirikari wira wao makienzi yake ngine madeko kabuni ni heko thirikari wega ni rakigwithirie tax on plastics 10%. No urona atiriri 10% inori hadu magocoka tu mathie marehe ma import gutire hadu mo Kenya ara benefit na value addition koguo njuge thirikari ina options nyingi ni tutige gwitigira kwa dadora meciria mitu ta thirikari kana Kenya no twike research kwina goko special economic zones tutida twiragwo ni andu a Kenya invest tutirehe ona aria magugioka matwikire research angiko tutiretikia kwi kindu gitagwo industrial hemp kana katani na ndetagwo fagi thiko ici muheshi ni kiro research etagwo katani na githweri katani iyo ri ni andu igana mako mihanda mariheta farmers igoti na aria magukorwo industry ni na value addition tari sukari kilo 2 iroma 410 no tokotore innovative enough na tutingiona countries ta Zambia na Mozambique matiheteti ateo nio madecriminalize na meshi ndarehete petition kwa last month kanire ya Kenya National Assembly decriminalize industrial hemp as raw material for industry thirikari ni saa nego collect taxes no mwaririkane 70% informal sector matirehaga magoti koguo yo yehaga tagate already ori structured no rahinyiririka ati agents a manyumba marerirwo within 24 hours mwako mofailete anga tax riko ya rent tukakerigo kai tax no ya 20 ya rent ina risk riko no ne thirikari irageria gwetha ikorwo liquid odaika ciothe ikorwo liquid so I think haria tukinyite thirikari atongore ithuothe a Kenya tondu ni twendete bururi uyu ni turore what other people are doing innovation ire ikuo tuhote guthie na mbere na njure muheshi ni njue ni ari challenge mwe tokorwo ndiikana kwa Kenya kiri no aheshe ngimugaga basari ni magiaga tondu ri wena ciana nyingi marenda basari no ndurahota kumahe no ne tuigwa Ministry of Education kigati computation ya every child ya ministry ni ici andu magakiriwa atiriri wena basari ni twirirwo kwena base iko koguo onoria mhesha rega besha ni ihuthiro wega no wona riria postire ndoga ni ndiroka akenya mogire ni maraiguire president akiuga against GDP we are not overtaxed no ni marauga we want to see nitwenda kuona besha citurireka oko ni thukuru oko ni mathivitari tari NHIF gwete njuge tondu ni ndihagere ya 500 ya hasla
urathie hario wandikitwo kerwo atiriri na tutire dawa no athie na hau kerwo atiriri no twene ici to original ukuro hena antibiotic ndiraurire ngiri already no kaja gwetio dawa ko kiki na uri ukuriha mbeca na nona ni registered NHIF gathibitari kau uri utari mbeca koguo maundu mau ni mo ndrenda thirikari na aria me utongoria ta muheci marore ati ona meheririe murigo wa gutinda makihoyo maybe mbeca kiumira andu ni mamuheci tuhe ona muheci no kene ungiona andu aku ni marakura ake matano mama guta so haria turi there is so much tongeka thirikari ingitikira gukorwo ire innovative na erore uria turateithia aria angi undu unginyongerere president arogire housing turore in terms of aria magutuika employed na ni wega muno no umenye KRA ni rarehire kindu gitagwo electronic tax invoice yori muno andore avieti mwanjira nie ndi mo youth ni ngwandikwo mwako-ini uyu ri ni kuhenio ndirahenio tondu uyu rakari ni akugura thimiti ni akugura cuma no ari file VAT yake na kwa kindu gitagwo input na output no anyita riu nie ri ndathi kuruta wira ri ndire na VAT utiri undu ikindu ingitinio gugate ndire ndikumuheta kumuhe input cost agika ithabu riake ria kuhe KRA koguo oya guthi oye kambuni ya already mundu ina VAT icio obligation andu acio nio makwandikwo koguo makiwa ni makwandika mayuthi kwena mismatch tondu riu ona manyumba maya maingi makago no uria yuthi agiana mandikago koguo the thing is we need to change uria turona uria thirikari ino irathie mundu uria marathie industries no cio cikota gututwara na mbere na tugauna nigetha tukihoroigie counties mheshimiwa ne tu compare horoigie maybe ciringi itu uri rathie na mbere na kwaga hinya na riu akora ringi maundu mamwe ma maria ta thirikari ikite handu ha ku encourage horoigie industrialization urona bado no ta ku discard tondu maguta magia na goro thitima igie na goro ni kuga tuguthi na mbere ciringi itu no iguthi na mbere na kuhotoma na uguo no kugura turigura indo kuma nja wa bururi na uguo ringi tukoneka tatu ono kuro maguta nimo tukuhota kunyita andu aingi ukona ringi niho tura maundu maitu maguthie na mbere na kuhitanira wa mbere reke njuge ni ndiranyitanira na panelist wakwa na nĩwega kumenya ati gutiri kimenyo mwaturaga na riria andu makoragwo makiunanira njung'wa monganirire meciria ni kunorana manoranaga tondu bururi undu ngitigirwo andu ana merwo ati nio maratuharagania maraturoria ku Justina na timu ya other professionals mena mweke wa kuruta maoni na niguririkana wega muno riria mari na Wanjakoya kioneki kiao muno ni makibisaga no ria hemwe igituika nyamo ya gutuika no ehererie for pressure ya uchumi na jugi ati no ndo agire kurorwo brenda nigena ria kanitha tondu bururi wa Kenya juge makanitha meiguru muno ni ati ku idea ugiuka nacio muhambe muhitanie no ria taru magoti ria marathire kuga kwa la horo wa andu a muhirgo mwe no ni bara tondu ugu tutitikitie traditional ati society itu ni agire guthie makinya macio taru ngirora horo wa hem nigetho mid distinguish na marijuana niko batarakirira kuhe andu maigue na nigetha ikorwo ati andu na muingi no hata ku accept ati no twetikire guikarania na munyamo ucio na ciana citu tikurira ku koguo tutigwamberia twakinya riri ati tutuge ni ciana twatebiu ni ciatuka cia gutuika tondu wa mbere uguo niguo kuri and the truth is that ati mabururi maingi ona Ethiopia aturiganitie na ha ni ukora ati create hem ukorwe kirimo in a big way na just for export ona ya kuhuthira in those in the industrial areas no nera tukinye gutuika ati horo cio no wagia raini na wagia kabiru to mecire macio ni mega niko fatara civic education na nigetha andu maerewe na manyite na mamenye ati uyu ti thina wa rehera ciana ciao
tondå wa mbere nä atä angorwo kwä ndå ireheire aciari thä nä drugs ugakora atä njohi nä ciåkire icio cia gä themba kä u itarakorwo njohi cia gå kinyanä na mä rä ge ä no ya ndawa nä å kire na njä ra nene må no na ti gå kå gwiki wathiä kinya America rä u ngä rora må ndå ta the current policy ya America ä rarä wanyitwo na drug no å hå rirwo kang'orio å må thä nä macenjetie tondå meciragia nä nyeuthi cinyuaga drug no å må thä makorire ciana ciao white nä cio irikä ire biå kä drug ici na rä u makä ona atä rä matigå kä pane ciana nä ciao ici cia white nä atä megwä ka no metä kä rire gå thondeka nyamå cia rehabilitation centers koguo wanyitwo na drug å gatwarwo rehabilitation centers uhoro ucio nigetha mahota gucokia bururi raini koguo it's just worldwide na thä no ndå rä Kenya wä thä yothe na nä mbara yagire kå hå ranwo nayo na andå ma understand nigetha andå magä kå ra makinya magakå ra makinya me hamwe na kanitha tondå nä rä opposition nene må no tarä u gä tä kä re atä no kå handwo product ya må themba å cio na product ä yo rä nä productive tondu ne gukorwo agituteithiriria makinya manene muno guthondeka kindu gitagwo resources tondu wa mbere ihano horticulture ihano macani ihano kahua itiro tigano thina no gukorwo ina mugweto wa ritwa ria gukorwo ati ni ritwa ritaraigwe kari kiendeka kuringana na ria andu moi njire itwaraga nyana kecitu otherwise joke juge doka uhoro wigi management ya share resources thina ria munene ni ati Kenya twi mutugo muru muno wa gukorwo ati ni twendete gukorwo twina mahoro ma kuroria bia ukoraga ati sagas ile twina cio thini wa ministry ile twina cio ithondeka budget njega igakigemio wega no ungigeria gucoka gwika oversight urore mbeca uria kinya nduru ya muthie huthagirwo ni ukora wastage ya bia ikoro iguru muno ugakora ati deliberately andu itu ministry citu twina macira me magotini marathi deliberately magathie mukahoto mwayanire contract ucio ena cruise imwitikirite ati amen voku ya thigotini agakorwo ati ni ambiriria gukorwo agitarirwo bia ndawira araruta ndendu akiragirwo ndwara mwana ukimuriha no bia ciake no gwitara ciitara no andu aria matimakaga tondu bia ti ciao macokagwo muhuko ucio ndirakura ni ukiwa ndoro tondu akorwo nduramaka contractor taru henya mwitagwo henyu by haha industry ya department yakwa ya industry itagwo kirudi nyombe igana hindu gukire yakitwo makiria ma miaka 10 na kindu na umuthi nyombe ya 1.5 billion to completion nerehitwo 1.56 billion na umuthi ina thire wa 1.4 billion koguo na nyombe ngitura turaka tuthirire mahitia tondu ni hari close icio cia contract those contractual agreements na riria gwagire thina ugikorwo ndurahota kuriha mundu ugitwo contractor na njira iria yagirire agithi gotini handu ha muthondeke mechanism cia guhota gukorwo mudarogu mucirira mundu we gucaririo bia ciake mutie guthie process icio cia gutinda mukihumania na rigetha ngo ni stage hana ni mwale mwone kuhota gukorwo ati wira ucio no mu handu ha muturie pending site mo invoke kuria mo contaminate contract yo kama mo akiambiriria guthi na mbere ringi mo kiona mbia no riu mukiraga uguo contractor miaka 10 ario hau no mbeca ciake ciitaraga ugakora maina contract yo ni yathie double ikarihwo no wanjiko taxpayer ndakamenya uria ngero uria yekirwo hau matha macio gutiri mundu ka mutariria tariu umuthi ugakora nyumba te uri ni 90% complete no ina thire wa 1.4 billion koguo ndingirutirwo wira tondu tindiku nitigitie mawira macio no ukuria no ucio kume funding riu thayata ici nigetha irike koguo na project yo ti nyingi ti imwe ni cihana makiri na makiri koguo office ile twina cio na ndora twina matiri na thana bururi na ni ngimera atiriri bururi uyu tondu ti wangania no yaka kumenya maina rira we Kameme ukaga nigetha utume industry no ya Kameme kure tondu yaka gukura na ya gutherema ona ni uriaga mucara na mwene agikorwo arahura biashara insolvent ati yacoka muhuko
hatiri biashara ya muthemba uyu ngiruta wira koguo andu mende bururi wao na metekire macenji attitude tondu attitude ya gwiciria we ukire gukama ati cash cow we ukioya kire woya ndu ina bata na ki na rucio we waruka bata we ni urihuria muhuko waku it is very unfortunate tungithie njira ira rathirwo ni andu a KEMSA ati matiraiguira bururi tha ureto urauga mask igurwo ciringi 700 orire we ndungihota kumienderia county makiria ona ciringi 200 county ndingigura koguo wagura 700 ukimenyaga no citeire warutiria andu a Kenya wira uri koguo aria maratutwara thina na hathara iria nene moina turathi ni uria turahuthira indo citu na resources citu na ndiu uria William yegwika nigetha clip no ikuo ya andu acio don't care akorwo ko here nigetha ukorwo na andu marecira horo wa bururi na andu maraguteithia nundu ngihura kiboko kiriku hara iguru na aria meguku thi matiraguteithiriria gucokeria bururi-ini na niguo randa horo wanda itohitukire tondu Rwanda andu ni manyitanire kuma iguru guikuruka no ru hawe ona hura muceri no ame guku marakura we hura we yaririe naku no ku no ngombe marakama na ndiri thara iraheo no gukamwo ikugu ndeka mucio ngombe gakamwo thakame na ni horo na riu tukinyite hau turi no ni kuhuthira resources na njira njuru otherwise resources igihuthirwo prudently bururi uyu indo ciao na marima mahingwo ndurabatara kuongerera andu tax ona ciringi imwe ona yake ngotore no haria turi we must bail ourselves out of yeah tukamrika maybe Justina no tugo mushimya roiga mutu mwe ndwaturaga ngundu andu ni magubatara guka hamwe na uhoro wigie urugamiriri moru wa indo cia muingi otaru turari uhoro wigie ugakora hena igoti riongererwo kana kuria kwa NHIF wekero mundu rionaga mbeca ciganona the 2.7 yari tinagio tugoka tukauga tugutinia 3% kuria kwa manyumba tugoka yani tukahena magoti maingi no ukona o thini wa department icio ri ni kuri na uitangiki wa mbeca kaigwa taru mathibitarĩ mamwe kaigwa moga ni marugamia services cia NHIF ni tondu matikoretwo makinengirwo mbeca then on the other hand ni urauga ni ugutinia andu mbeca ni tondu wa NHIF then also kaigwa ringi andu aingi mena masira manene ma ngukumi ma bilioni cia mbeca ni marekererio then urona tarete William Ruto agikorwo agika mbere na maina hau wagweta ha mathire macio manene ndireciria wira uria munene anti corruption ni agire gwika nigetha iteithiririe bũrũri wa Kenya mbere nene recover Vedo identify ne ici ndo ne ciene uria murathi mukanyita migunda ya magoti mugacokia ri ithiite ri wakora indo ici na wina kihoto gya indo ici ni cia public indo icio first and for recover maundu macio mangi mokage wambete ku recover tondu rugano ruru raihu uragutura ona macira miaka 10 na nduri wa recover kiria kiorire no hathara kuongerera hathara uno korwo no wambe tucokerie ici nicio cirakurite mwakora arahuthirite bilioni 2 akuite 4 ambao icio riu mucira geci igiri ri igukinyirwo atia ni woni wako juye bunge ni etufiraga aya tudo ni mayo report ni auditor general no auditor general ndakire na prosecutory powers mutiri ndo agika no kire bunge akiuge uria kurathi ikidiscuss bunge abunge ri niki how are they going to support the president haro-ini ya corruption tondu ni ira arogire atiriri corruption no makethire kaimana ni warogire kogo ni abunge makerehero report ri matige kuona ati hani arata kwa hani akina nani mukione mukomwe fair hari wajiko ati ako mundu ni yete mbeca kana ni ekite mukihe hinya basi nako ni auditor general kana ni DPP tondu report icio ciokaga gukirwo ni ndikire ndagikorwo bunge mweshi no ira tugukunja tuigua gatiriri report yoka hau mundu igwa ni ahutio acaragia abunge makaria kiria mararia story gathirira hau kogo na bunge itself discussion yo ya uria mbeca ihuthiritwo uru me genuine kurikava mbeca cia mu Kenya hau no ho tungiteithika tondu no representative aito nio maroka mashinani makaigwa tukimera uria mbeca ni ciiro kurathi kogo ukirerera mu wanjiku kuria kiandari murerere tondu tene muno ni kwari ama MP Maria igweta cabinet ministers mari igweta no thiko icio ngioria mwana wa ng'anie ku to corona gutiri ndekuti andonekaga kogo ni to grow bururi uyu ati ona we soso kana guka to soso twakuri ni tukahota gwikara bururi uyu tondu ni wa miakire you know kwera wate bodo akagero na mete yunire mete we yunire ni riri ati mbeca ni huthikite wega aria maiyete macokie nigetha gacoco kaku kana kaguka gaku gagikara handu makega ore ni gacoco kang'ania no na baba kana gukare bunge na nyekiri ogu kogo a Kenya tafadhali
tondu tuona uthii thirikari ni kuthondeka mbeca na reke kure maina challenge ya Kenya gitutiko twe creative in terms of career investment ithuothe tuthie tugaka mafrati na nikirona riu kwina mamall maigendo marathaitho mutigakimba kuri harenti ya bai muikare kuonekane ni kuiba andu no uraiyira mu Kenya mbeca ciake ukariganirwo ati ucio mu Kenya nowe ugukorwo na mbeca cia kukuriha rent no amuninari ndari na purchasing power kogo nako ni kurakiyo korwo tondu na hakinyire handu auditor general akiuga ati ona mukiyaga ri kiembawe aya makorwo na mbeca mahote kugura services cianyu kogo bunge ina changamoto ya kurora auditor general akiuga nduri inywe muramuteithiriria atia mbeca icio ikorwo recovery thank you muno makiria tukaba gwikiria na nigetha tugicokereria no tukumurika ici mweshimiwa ironeka marwe mathi macenjetie maroneka mathima ino ma ndirona atongoria mahuranga ni marauga kaundu tofauti no ria ringi murugamo urari hau kavere nitukwaria ndeto icio wona twagicokereria na ngiuka ni 300 kuma kuria kwa Jaza 570 31 ndugathie kuria ni turoka Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. I think he's having an affair. Dad had another family. Who is your father? Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu nataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Gatho cia mwanya thengio muno makire ni twacokereria thiini wa ikereka riri ria keri ria gutiriha ndereti turucini ruru rwa umuthi na itanacokereria ndereti ni Kenya Benegrane thedi kuri muhotani witu wa keri kuitukira 570 31 areke kigo Jaza muhotani witu
Aretwo Emmanuel Mburu namba yake arigetie na hatire 5-6. Mburu wa munene, good morning. Mburu andrajigua ndararia. Good morning. Gwĩcia tũtiraiguana. Mburu kwerwo atia? Tina kauru. Ndirakũigua wega wĩ kũnene. Rĩu wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kitui. Kitui? Nĩate wĩkaga kũ? Nyendagia tũirio twa ngũkũ. Nyendagia tũirio twa ngũkũ. Nĩũĩ kũnena Gĩkamba? Ndiĩ ndanyita rugio mũno tondũ nĩ ndikarĩte gũkũ thikũ cigana ona. Okay. Aya sawa. Rĩu biacara ihana atĩa kũu? Gũkũ to kĩgana no kahora kimenya economy kĩrĩ igũrũ. No maũndũ no mekwagĩra. Hello? Hello. Rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ wa 300,000. Kaĩ nĩ wega atĩa na kĩroko gĩkĩ kĩa Jumatatũ. Ũmũthĩ nĩwe warokerio mũnyaka ũcio. We ndambĩrĩria wiki na maũndũ mega. Thengio mũno. Thengio na tũgeithanĩria kũu Gĩtui. Ngũmageithia mũno. Thank you. Aya. Nwega nyumba ni pepe. Iro. Thank you very much. Tukiuma kũu tũcokere gũkũ studio nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnĩkĩrĩria ndereti. Mheshimiwa, ũngĩcũthĩria ngathĩti ciĩtwo ũmũthĩ hena athuri arĩa ngavata mũno makĩria mekĩrĩirwo ritũ na njĩra ndaya. Ũngĩthiĩ People Daily harĩa thĩ nĩ ũkũmakora, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa The Standard nĩ ũgũkora magũthĩte gĩthimairo gĩtahana gĩthimairo haha. Ũhoro wĩgiĩ mũcemanio kana Raila Odinga gũkũrũma rĩu nĩ maita matatũ kuma Friday macemania kuma Saturday kuma Saturday, yani in a span of 2 days maita matatũ. Urona ni rona andũ marauga no kohe na kĩndũ kĩrugĩtwo already kana kĩrarugwo wewe urona atĩa? Mũtwambere reke njuge event icio ciĩrĩ ikoretwo just a coincidence. Tondũ wa mbere rĩ mathiko ma mukami wa Kibathi ndũngĩakĩrire Raila Odinga ta kiongozi wa Azimio ndagagĩthi gũthika mutumia tocio wa bata wa bara cia wĩyathi. Koguo Raila arĩ na right yake ya gũthiĩ mũcemanio ũcio. Mũthamaki wa bũrũri nake ta mũthamaki wa bũrũri rĩrĩa deputy president Tore Gathĩ oigire mathiko macio nĩ thirikari ĩkũrũgamĩrĩra. Koguo ndũngĩakĩgiria thirikari ĩngĩ mũthenya ũcio. Na koguo rĩ andũ magĩcemania thĩinĩ wa forum teo kana podium teo rĩ ndũngĩkĩra Raila Odinga ndakageithia andũ. Na ena kĩhoto gĩake gĩa kũgweta mĩgambo yake ĩrĩ. Na mũthamaki wake wa bũrũri nake nĩ agĩũkire nake agĩcokia mĩgambo yake. Na thutha wa igongona rĩu gũthira rĩ constituency ĩngĩ magĩcemania harĩa Kasarani. Mahenya marĩa marĩ harĩa Kasarani. Koguo ndigũciria nĩ ũndũ warĩ planned, nĩ coincidence. Mũthenya wa ira ndĩratindĩte na president kuma kĩroko. Tũrarĩ kanitha wa IIC ĩno ya State House. Tũracoka mũbunge wa Kasarani Ogutwa Kalauri. Ucio no ũrakĩrire president Majira magũthiĩ Nyayo Stadium. Koguo ndarabangĩte gũthiĩ. Ũndũ ũrakora na coincidence. Na rĩrĩa tũtwarĩ nake kanitha na arakĩra mũnene atĩrĩrĩ tikĩra gũthiĩ waira mathaa maku makinye macio ma interview rĩ mũbiro gũthira thaa 11. Koguo mathaa ma nĩ maigaingĩ nĩtũthiĩ ũgĩtindĩke timu ici nĩgetha at least ũgĩtũhe motisha. Na president arauga atĩrĩ njĩtĩkĩrie njoke nyũmba ngĩkĩre rĩu ta mũndũ gwĩthiĩ kĩharo. Tũracoka tũragĩthiĩ ukinya kuo tũrakinyĩte mbere ya Raila rĩ ndeka ta icio tũraigua rĩu ningĩ nake nĩo na ndũngĩkĩmũgirio kĩharo no aigua. Na andũ acio matingĩcemania podium ĩmwe atĩ ũyũ arore na kũrĩa no arore na kũrĩa. Tondũ wa mbere nĩ atĩ na nĩguo kwĩra mũkenya tiga no magathĩti matũmaga andũ maraihanĩrĩrie tondũ mekĩraga headline gĩtahana headline wacaria substance thĩinĩ ũgaciaga no headline kĩigana kĩrĩma ũgeciria atĩrĩ aya ona kwaranĩria rĩ karane ona kana ngeithi matingĩgeitha no reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkuhĩrĩria ũthamaki
gukira Raila to Raila ni amenya hi onake ri ndagera gwikara haru na mwaki koguo onake kuhiririe munene ndangigwa hakihitana riu na riu horo ucio ri ira no maragirira mweke wa gukorwo ati gwakinya half time ndumai kuruka na VIP makakiregenaga makanyua gatubia nau o matikiranira no tikuga ati kuri undu urari mubange there was nothing like that na wambere ni kenjuge ni ngiuga tungienda andu tacio maikaro magicamanagia maingi mehererie aigithia hahu tondu aigithia aria maigithagia metagwo investors riria kwagĩa na political instability niguo yamagiaga na mundu athiaga kuria kwina uhoreru kuria mbeca akite na risk koguo riria andu acio mekuoneka magikuhaniriria makoneka makiaraniria gutai na ngahiha bururi hindi yo no kure na no thie no tuke bururi wa akoro bust na ihenya gukira riria andu marakorwo matekumenya ati aya ri ni makona na uthiu guothi koguo ndeto no njuge ati mahinda maingĩ moneka andu ni macamanie ni manyue cai tondu Raila na mundu witagwo Ruto acio ni a Kenya and they are patriots na ndio magire gukorwo makiheana bicanjaga ya gucokia bururi hamwe no ti gutuma bururi ukorwo ati ni gutinikana ni gwatukana uratukana tukora muthenya thank you Justina Detono we uramiona atia ni uramiona na njiregi kana ogo muheshimiwa akiwa no njuge ni wega makirio hamwe tondu tokora ni makota kuheanira hau na merane we maandamano maya kiki no menya ni andu ni makwaraniria no nie ndirikanie andu akirima na njuga akirima na aria me diaspora agikuya aria batari kirima-ini ndaikarire hange mwira atiriri tugithoma tweragwo kwimba and two school sites and islands Uhuru akioka kwenyihia nigetha ukorwo na handshake onete mugikuyu ekira mahari nikyo ngweci akinyihirie haha ndamwirie ni two nilots koguo ithu tukirora the other side of the coin ni tukwenda riri ni tuthekere muithikiri witu ogwitwo one man one vote one shilling handu agukenerera Range Rover yene kana kurira Range Rover ya kuga ye thirikari-ini itu asa tondu riu ti ithu tugukiandikwo thirikari-ini ri abunge aitu ri kinya muhecie haha ri mara support yete na njuge ndi ndrona aya maraiga one man one vote one shilling ni aria ayuthi tanie ni aria andu eru mathiete bunge juzi ko support andu ta muheshi tondu nio mareka mentorship aya maroka ri mukimondiririe maguskumate one man one vote one shilling nigetha tuge riri ne kindu twenyiteire tondu ori andu ingi marega reke inde mwire haha ni handshake iroka na tutingeheria meciria mau hari hakiri cia mugi ona Siragai aregete biu we ni aregete no riri ithu ni twehire tondu andu maigaga thirikari-ini itu no handu uti tuge thirikari-ini itu ri twabe ituhe one man one vote one shilling twaragie mangi twina kindu muhuko eni twabe tumurike horo igi ugai wa indo eni hau ne oturi no ono muheshimiwa kiwega magatheti ni momene ni hagia ndeto eno ona rigiji ni reka kuga dike muriko ndigikigaithia na turonia kuona iro wa mbere ni atiriri ro ro muthe no igwa rigiji akiuga matigora na moro ajobo ni amwikire ngero no umenye ati matigikara haha uarore na kuria no arore na kuria no mekuria na kihanya ona ngoro no nditu no ndungionia public ati mutingigeithania na former president koguo reke njuge kwi circumstances no muhaka tugakorwo ati umundu karuta wira tondu ndireciria ati kwina irima ikoragwo cinene na ironda nene citangihona na rekio gukoragwo na kindu gitagwo forgiveness ugakorwo ati nindaguthecire handu no ndungigituria marakara macio kinyo gakua koguo no mukinya handu ingikwira ni sorry ri uhoro ucio ukauni na ngoro ona ngoro ti kindu ndaruta ndakuhe ati nigetha utuike ni ndari hathire na ndireciria going forward bururi ta Kenya ni no posterity ya bururi uyu guteithiriria bururi uyu gukura na kuturenda uthie ni gukubatara gukorwo gutari na haro icio nene muno cia maandamano cia ndu gukona harmony tondu bururi ndungihota gukura tuli street-ini on your side you admit that ni mwagirwo kukunyanyia temperature ya siasa kiria ingiuga ni ati ndie ndikwenda kwerekera njireo ya kuga ati handshake ni kindu kia bata ni ndikwenda kumiendekithia ona ndagika imwe no tondu William ni akoretwo mustari wa mbere kuga ofisi ino ya official leader irorwo na hena biru irathi na mbere ni ndireciria ofisi yo igicreate to tiraira wa createrwo kwa hinda riria mikare no rucio nduwe no uria ciacaithia na rugo
no korwo ati mwena wanyu rucio mutigakorwo in power na office no njega ya gukorwo ni murahota gwikia mugambo handu ha gwikagia mugambo wi githaka-ini gwikagia mugambo wi handu office na nigetha mundu ucio wakiri contender akikoragwo ena kanyamu ti mundu taru ngirora Raila umuthiri athia no njugate no iragithirie ndanakithie hathara muno tondu arakiri no arakiri candidate wa system no mahinda maria maingi ni gucoka kinya muhuko tubeca twa mama tondu uthireire macia cia tura na in short ni ati gutiri campaign huthu to campaign ciothe ni beca na maitu ni ukiro uguo na riria maruta macio makinya hau wi mundu ati ndunakihota threshold ni waremwo ni gukinya no wi mundu ria wagithondeka thirikari wingi ndunakinya ni watuka minority hakiri na majority hena office ta hau ni njega tondu office yo ri ni ugukorwo wina thauti no gakorwo ati ni office ira facilitated ni thirikari koguo nduguikara heho ni undu ugikena ta wariganiire na iyo no njire imwe ya kugeria encourage burudi kugia na peace na no njire imwe ya kugeria kuga ati wina ndanagikua cio ciothe ni hago na ka office kangi ona ke mundu ucio ngekorwo ena thauti na njire ni sawa gwira mathina ma mothe no Raila warehire tutigire namo no tondu ndungimuririkanagio uguo tondu katiba no arathondekire mena Kibaki ni angiaritenite giti kia prime minister ni angiaritenite cia deputy prime minister no akienda agiciria riu hari reke nyonge giti giki tondu riu ri aya ni mathie higi na riu mathie higi ndatigwo na Karoso ni agakorwo deputy koguo ndie na wira wa ite cia prime minister koguo kituthonge makigwa irima riu koguo mariraga no mesibire rima koguo watu agwika wega ikawega uri mwe ikyo ndakorwo office no me create tondu rucio no korwo ni andu akuma akorwo magikathia makibibatara Thank you muno makiria kwinikia turaikiria riu mahinda maito mathiete muno Justin atukinikiriria kuri ndu mara gwikira guthoma between the lines na makaiga ayo hora riu one man one shilling iyo ya Justin and Akura iyo ni agire gukorwo igishirirwo tukonda muthenya tondu yaku ndio gwa munyitanite riu thaici nginya mwena wa opposition mutu wa mbere ni ati tutigifaulu turike no nginya urehe muikamba on board no nginya urehe mubaru on board no nginya urehe mujaru on board no nginya urehe mukarichi on board tondu kuniko andu aria uingi wa andu koragwo na ne mahite ukorwo ati andu acia nini maramwatha makorwo kinya nio marandikwo mawiro ngirora riu andu aria hano thisa nio maihire maofici ndizo ciothe nio mena cio andu acio kai mangigituka mena munyaka uri kwa cio matuke indo cio ciothe no tuhutu o ne ta Joy Riders ona uri leke makorwo ati andu na mena gathigi ona maka tumathina turari ona maka experience nundu watwira ati ni urutaga mwana ukamuruta nathari agathoma ya buri agathoma primary ya buri agathoma secondary ya buri agathoma college ya buri university ya buri kaya ciana cio ingi ciao uguo reke kurorwo njira ya kuiganania andu tondu representation representaga ni andu ma representagwo tigithaka ti good geographic size mbere ya maundu maria mangi ona aria mathuranaga ni andu gugu tinya mucia githaka uguo koiga uhoro ucio ni urorwo na ni de pattern parcel ya ukorwo ati uhoro ucio kiria kiagiririe uhituke na BBI ito BBI nayo yari na wara muingi yakugitie na ningi aturahire mathigi ona rigoti ri handu riakirirwo mundu rume wetagwo Abudusman no makamanya ru haturehera ningi mundu rume ungi ha wagutuikarira makamanya ha ru tona ho competition tukumigutha to ithu tutire petition ithu tukumianurira na twehererie mundu rume waturehera uguo mathina macio ni mona na kiona akinya magoti matiahotire gusupport ki kurugamana na nyamu yo no tukuga ati ni BBI yari na thina yothe BBI ina matunda tamacio ma one man one vote na corona maroro na njira njega ni sawa representation na roro wega nigetha kuguingi wa nduriri ona ngoro size ya githaka ni nini ni kororo angoro consistency kukirengarengwo kuringana na size ya nduri igukimenyeke njira riri kuhuthagirwo na ngoro ne bunge agoro mu bunge ena andu 200,000 akihagwo kura igire bunge otherwise representation ni gakigana na atia aikorwo ni turenda kuiganana aikorwo mundu wa kura 30 arikagie kura ore araikio ni mundu wa andu 300 hau hati na representation koguo hau balance yo ri ni hinda ria kwaririria na mundu wetagwo William Ndai na thina no horo cio ria turega PG turire na horo na bara na nyamoro koguo ina blessing okay thank you nwega Justin Nigira twaririe ndeto muno na tumemurike no thaici
maina maitu ni mainikiriria ingira kuhora gikemwe nigetha tukorwo tugitiria niĩ njĩre Mũgĩkũyũ na ndĩmwĩraga arĩa me kĩrĩma na arĩa me diaspora the most important thing okorwo nĩtũrarema no gũkorwo twĩ mwena ũmwe gĩciaca nĩtũririkane maũndũ merĩ tũrore mĩciĩ itũ na tũrore biacara citũ tũtikarwe nĩ ũndũ wa siasa ithuĩ nĩ twĩbange na ndĩmwĩraga tũthome kuma mũcumarĩ ndarĩ akorwo aikarĩire gĩtĩ gĩa president no tũngĩrora nĩ mathiĩte mbere gũtũkĩra nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra koguo andũ aitũ nĩtũnyitanĩre nĩtũsupportane ona mbunge itũ tũsupportane tũkameraga challenges ya tũrarĩa nĩgetha magathĩ magatwarĩrĩria nĩtũthiĩ na mbere na gwetha mbeca onakorwo nĩ kũritũ no nĩtwarie nĩgetha thirikari ĩmenye nĩtũraumia thank you Muhash nĩtũwĩta mũthenya wa mbere niĩ na nĩnguga atĩ andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ twaragia mbere nene gwega kũmenya atĩ thirikari ta rĩu ĩno nĩyo marathondekire na njuge tũtigakenio no itĩ icio twaheirwo tondũ no heo itĩ na itĩ icio ũgerie gũtha kĩrĩa iratũciarĩra kĩage kĩrĩa kĩbata mũno nĩ resources koguo resources ta icio tukugua atĩ gĩcunjĩ kĩrĩa tondũ nĩ ithuĩ tuturaga indo na ũngĩrora agone kahũa karĩa kaingĩ koimaga gũkũ ũngĩrora kahũa rĩu thĩinĩ wa export nĩ kĩndũ 44%, macani me kĩndũ 24%, akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ horticultural nayo ĩ kĩndũ 20 something. Koguo ũtonga mũingĩ kwanja wa indo icio cia tiga rĩu nĩ indo ta minerals ta nyamũ iria mũkĩendagia kũrĩa Mombatha na indo iria nyingĩ ciĩtagwo cia ũrĩmi ciumaga gwitũ na ingiuga atĩ nĩ wega mũno ona tũgĩcokagia na gũkorwo kwĩna criteria ya CRA mara mu mahinda marĩa mega ma kũruta mĩnyororo na nĩ ihinda ngwenda kũgacua Mũgĩkũyũ atĩ nĩ tũkũgeria gũcitokwa andũ acio angĩ makorwo na ũingĩ wa andũ nĩgetha mbere nene tũhote kũwini ngoru ĩyo ya gũkorwo atĩ ciringi no ĩkorwo atĩ mũndũ ndarakorwo we ũgĩkorwo ũragaĩrwo ciringi 5 we ena 28 hau hatirĩ na ũigĩrĩrĩki ona mũnini na gĩkabu mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ arehaga ng'ombe ciake cigũgĩa rio handũ haciendie itanakinya cia gũkua etagĩra ikue atinde akiuga agĩkaya na inyuĩ mũgaitura mũhora nyamũ icio mbica ciĩ mbaru theri mũtonga acio tarĩ wa ndora methina-inĩ ũrĩa mũnene na hĩndĩ ĩyo Wanjikũ haha rĩ Wanjikũ no arauma mĩeũ ararĩire na ndũrĩ handũ ũramuona we ũrona andũ arĩa ũrahũra ng'ombe ciao ũguo njuge rĩ nĩ ihinda rĩa gũkorwo atĩ yes nĩ tũrakinyire hau tũrakinyire nĩ tũrathondekire thirikari no tũtigakorwo atĩ tũrakinyire thirikari nĩ tũraiganĩra wega nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ atĩ ikĩgaywo gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtwĩgie twĩnakĩo na nĩ tũrutwo kombo-inĩ ũcio na hau bare gũkorwo njega na Wanjikũ ndagũthaitha kĩo gĩaku kĩna bata mũno koguo onakorwo kũhana atĩa ũguo wĩkaga ndũgatige tondũ watiga gũtirĩ mũndũ gũkũrehera hau nja koguo ĩtĩkĩra tumagare na kaũndũ kainaime gatirĩ hĩndĩ kahana kaũndũ ka mũhu nĩguo thank you nĩ wega mũno makĩria ngatho cia mwanya tondũ wa mahinda macio twĩhoke kiumia gĩũkĩte mwathani wa gũtũnengereria mahinda mangĩ tũthiĩ na mbere na waki wa bũrũri thank you wega mũno makĩria twakĩrwo mwana ũrĩ kĩondaga mũthambia warahũke na nĩgetha ũthiũ karĩme ciakorire wacu mũgũnda itiamũkorire toro ona waigua atĩ nĩ kũritũ nĩ atĩ ona hĩndĩ ya wega ũrĩũka mũndũ ũrĩa ũrĩkorwo wĩra-inĩ nowe ũrĩrĩa maciaro nawe wĩ toro ũgũtũrwo hĩti na he na gũtirĩ kĩndũ ĩrĩ yateithia na ningĩ ũmenye ũrũmwe witũ noguo hinya witũ ũguo nĩguo twakĩrwo haya ngũnengere mũndũ gwĩtwo Nonsense nyararie haha ya kũrĩa mwena wa Runda nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra no kana gũkũhe 300 kuma kũrĩa kwa Jaza 570 31 leo nyambe ngwerekeria kũrĩa thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ligi ya Ngeretha nĩgetha tũkĩone ũrĩa maũndũ namo marakorirwo makĩhana na ngwĩciria Jackson egũtĩkĩra ya Arsenal ira nĩgetha nake Nonsense korwo akĩerera mwaro yete wa